told the female church members to undress for total bathing and cleansing to attract prosperity. Dice on the track.
yakinyire Ngai akeana watho Thiathiĩte hanini acokĩrĩkĩra hinya Mathaibu ciarĩa ritho aregi watho makĩingĩra Ihinda nĩrĩkinyu tũmenye aregi watho Wendi wa Ngai mũmbie na no Jesũ ahoire Nĩtũtuĩke kĩndũ kĩmwe tũrĩ mwĩrĩ na thakame Tũgereire njĩra ĩmwe tũtwarane na Ithe witũ No nĩ mathabu moru twĩkĩirwo nĩ aregi watho Thakame tigana mwĩrĩ rĩa mwĩrĩ tigana thakame Nawe ũranyua thakame ndũtige kũnyua yothe Nawe ũrarĩa mwĩrĩ ndũtige kũrĩa wothe Hĩndĩ ĩyo mũgayũkano ũgĩtuĩka mũrata Ihinda nĩrĩakinyire Ngai akeana watho Thiathiĩte hanini acokĩrĩkĩra hinya Mathaibu ciarĩa ritho aregi watho makĩingĩra Ihinda nĩrĩkinyu tũmenye aregi watho Ihinda nĩrĩakinyire Ngai akeana watho Thiathiĩte hanini acokĩrĩkĩra hinya Mathaibu ciarĩa ritho aregi watho makĩingĩra Ihinda nĩrĩkinyu tũmenye aregi watho Skyline Productions.